Aikari a itura ria Kanyekini mwena wa Kirinyaga makihamurithia MCA wao uria ica ikuhe ureganite na itua ria gavana wa Kirinyaga ria kuhe wadi milioni mirongo cia gwaka na guthondeka barabara ikinya riria ritamakenetie on hanini. Waruri arauga kuhinga andu matigathondekerwo barabara no ndengari atwaraga ndemba ndombo atwaraga kundu kuriku na muthenya wake okaga urira kuragayo mbasari muthenya ucio thuku ingi ciothe akomaga Embu. Twamuthurire nigetha athii aturugamirire thiini wa mbunge agatwara mabatara maitu nowe athi thiini wa mbunge atwarire mbara. MCA ucio John Waruri ni aheanite itumi ciake cia kwaga kunyita mbaru mutaratara ucio wa uthii wa na mbere. Kiria kiratuma negene ni undu wa gavana witu ni undu ni aregete guthondeka barabara miaka ena na ndimubete o mwaka milioni 5 na no nyende kuria barabara ni ri kwathondekete riu ni arenda milioni ingi 20 cia kuthondeka barabara na arauga ekwenda kubeo blank check na ndenda kwirwo ni barabara iriku mundu ucio ni mbeca cia siasa arenda kuoya kuma Kanyekini kana arenda gwika atia. Kigina kiu kiagerirwo kuongererwo bajeti-ini ya mwaka wa 2016 nginya 2017 iria igathomwo wakana bunge-ini ya county ona gutuika MCA ana ni mareganite na uhoro ucio. Thiini wa wadi mirongo 2 wadi 16 ni cietikirite MCA ao ni metikanitie na mawoni ma gavana na andu ma Kirinyaga na makoiga mbeca ciiki atia ciikirwo no kwinana maroiga ati mawoni ciao mathiururukire ati Wanjiku akimera kwao matirenda barabara na wodi ya mbere ni Kanyekini. Thirikari ya county yugite ni guthie na mbere na mutaratara ucio. Ni tukuiga mbeca o wodi tumeigire milioni 20 twake minimum kilomita 20 o wodi nigetha mubote kuthukuma tondu barabara yo riria injuru ni ugatira ngaranji kimuthi turangaranji. Ni gukoretwo na ngucanio cia kiuteti kwa ihinda iraya county-ini ya Kirinyaga. Ngirifoterino TV njitagwo Karuga wa Mwangi. O muthenya o mweri ciacokaniririo